Nä thengio må no makiria na gaka nä kahinda kangä kega tå rakenyitanä na må geni witå hwainä å yå wa å må thä nä må tongoria megatå kana nä må tongoria omwe wa arä a marä gatå gå kå bå rå inä na no wega tå korwo tå kenyitanä nake nä guo tå korwo tå kä arä ria maå ndå matiganä te marä a maragä thiä na mbere kwä mä ria gå kå bå rå inä reke tå rä ane kä henya nä guo tå korwo tå gä thiä na mbere mwecimwa mwega hwainä nä thengio må no nä å ndå wa gå gä kinya gå kå kwa gä kå yå TV må rå ri wa må gä kå yå reke twambe tå kå menye nä guo tå korwo tå gä thiä na mbere hama rĩtwa njĩtagwo Senator Paul Njoroge Beni nĩguo na wa Gĩthuku nĩguo na nĩ ngoretwo ndĩ senator wa Gũthukio tondũ kararĩ ho nĩguo na ndakoretwo ngĩrũĩra gĩtĩ kĩa ũgavana kũrĩa Naikuru nĩma tũrĩa ũkĩũĩ tũtũrĩte tũkaĩte nĩguo nĩ mĩtugo ĩrĩa yekirwo ya andũ gũkĩhagũrwo nĩgetha kũingĩra arĩa mendagwo ũndũ mangĩhota gwĩteithĩrĩria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri 2022 na tondũ ndikĩrĩ raini-inĩ ĩyo ya gũkĩmũteithĩrĩria ngwĩciria we ndwenda kũmũteithĩrĩria aca mũndũ nĩ ehang'ie okay reke twambe twarĩrie maũndũ megiĩ gwa kahinda gaka bũrũri wa Kenya no ũrathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri Daniel Toroitich arap Moi na ngwĩciria we ũrĩ ũmwe wa arĩa magĩkoragwo kuo thĩinĩ wa wathani wake hihi nĩ kaũndũ karĩkũ gaka ũngĩririkana mũndũ ũgwĩtwo Moi nako mbere tareke njuge Moi agĩkĩingĩra wathani-inĩ nĩguo ndakorirwo ngĩrĩkia class 7 1978 na ngwĩciria nĩ ndakĩmwĩroreire nĩ twakiumĩraga rĩmwe gwĩthiĩ ũkĩmwĩrorera ũkĩina kũrĩa barabara-inĩ nĩguo ona gũtuĩka ndiagĩkorereirwo nĩ iria rĩa Nyayo tondũ ndakiumire mwaka ũcio na no Moi akĩingĩrire mũndũ wa kwĩrirĩrio kana mũndũ ũngĩakĩonekanire nĩ mũndũ ũkũhota gũtongoria bũrũri nĩguo na ũnyitanĩri mwega biũ no harĩa agĩũkĩire gwĩthukĩrio akĩririkana Itetu nĩguo athukio ngwĩciria hau nĩ agĩcokire akĩigua no nĩ wega ekinyĩre ũkiuga gwĩkinyĩra nĩ gwĩkinyĩra na njĩra ihana atĩa akĩruta magũrũ ngũnia mbere-inĩ ngwĩciria akĩingĩra nĩ kũmũteithĩrĩria maugĩte nĩ gatũ karahĩtũka tondũ Moi nĩ mũndũ wa gũka macoke nao mamũhagũre moerere meciragia nĩ mũndũ mũhũthũ andũ megwĩtwo njonjo tondũ hena angĩ bado matengeranagia nao arĩa metagwo Mũngai Ngoroko rĩu koguo mũndũ ũgwĩtwo Moi rĩrĩa endire kũgarũrwo kuma hau akĩhiana ta agĩa guoya na nĩ mũndũ agĩathana ena guoya koragwo arĩ ũgwati mũno tondũ thaa ciothe atũraga egitaga na angĩona kĩndũ gĩothe kĩrahĩtũka nĩ kwĩgita ona nĩ ikagia njũgũma ona hatarĩ kĩndũ nĩ kahuti karahutio rĩu koguo kuma aingĩrwo nĩ guoya ũcio andũ arĩa rĩu ehũgũkĩire na akĩrora ũguo na mwena mbere nĩ rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũgwĩtwo rwa Gĩkũyũ na rũrĩrĩ rũrũ rwa Raila rũgwĩtwo rwa Mũjaruo tondũ nĩ Gĩkũyũ acio nĩo mombũkĩte kũrĩa igũrũ andũ megwĩtwo Chuka na arĩa angĩ na koguo mwaka wa 1983 nĩ ũkũririkana nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Njonjo agũirwo ngingo na gũgĩtuĩka nĩ atuĩka mũcariti na gĩtuĩka nĩ gũteithĩrĩrio nĩ thĩ ĩmwe ya nanja gũkĩgarũra thirikari ya Moi ũrĩa gũtarĩ guo gũtiarĩ ũhoro wa ma warĩ ũhoro wa kũmweheria tondũ nĩ ũmwe warĩa makiugĩte nĩ gatũ karahĩtũka rĩu Moi akĩmenya ndaikarania na mũndũ ũyũ nĩ ahota gũthiĩ ũguo ahagũre kuma hau nĩguo akĩrĩkia gũkĩhagũra mũndũ ũgwĩtwo Njonjo bas Moi agĩkĩnyita mĩri hauguo mũndũ ũgwĩtwo Njonjo nĩwe wa mũthumbũraga mũno nĩwe warĩ tico kũrĩ we tondũ nowe watũmire nowe wateithĩrĩirie mena Gigi Kariuki na mũndũ ũgwĩtwo Kĩbakĩ no magĩteithĩrĩirie Moi gũkĩingĩra gũkĩmwendia matũra maitũ na agĩkĩoya gĩtĩ anengerirwo
gĩtĩ ona silver plate. Okay. Mheshimiwa, ukiringithania utongoria uria wakĩrĩkuo hĩndĩ ya Moi na utongoria uria uri kuo gwa kahinda gaka, ndiũĩ kana hena tofauti? Hena tofauti nene mũno. Tondũ ririkana utongoria-inĩ wa Moi nĩguo warĩ na dictator. Na nĩ ndauga nĩ ũndũ mũno wa guoya tondũ agĩathaga andũ atongu megwĩtwo especially Gĩkũyũ. Nĩguo athaga andũ aingĩ tondũ ngũcia gĩtirũ kĩu nĩkĩo twathakagĩra kĩndũ over 50% nĩguo ya population ya Kenya. Na nĩwe Mũgĩkũyũ ndoĩ gwĩka vile ĩngĩ nĩguo Kenyatta atanakua hau nĩma. Na nĩ ũndũ tondũ nĩwe Moi nĩ akinyaga handũ akahiũkĩrwo na karũhĩ ahiana ta gũkararia maũndũ hĩndĩ ya Kenyatta. Nĩguo rĩu koguo bado guoya ũrĩa ndweherete mwĩrĩ, koguo nĩkĩo gĩatũmire no mwaka angĩkinyĩrire piũ ona arĩ na mbũtũ ciothe ndona ate na mbũtũ onaga bado ta kĩruru kĩa Mũgĩkũyũ kĩmumĩte thutha. Nĩguo koguo wathani wa hĩndĩ ĩyo kũringana na kĩũrĩa kiugoria na wa rĩu warĩ wĩna democracy nene mũno. Tondũ mĩario ĩmwe tũkĩiguaga rĩu okorwo nĩ hĩndĩ ya Moi ngwĩciria andũ aingĩ tũtingĩrĩ nao mangĩrĩ gũthiĩ ogo nĩ kuonania hĩndĩ ya Moi kwarĩ kũũru, kwarĩ ũgwati mũnene mũno tondũ 1987 nĩ ndĩraririkana 86-87 nĩguo gwathugundwo atĩ nĩ gwathondekwo kĩndũ gĩkundi gĩgwĩtwo Mwakenya. Actually Mwakenya warĩ wa gwĩkĩra Gĩkũyũ guoya. Na nĩnjũĩ nĩ gwakuire andũ aingĩ hĩndĩ ĩyo Gĩkũyũ, especially mũndũ wothe wakĩrĩ andũ aingĩ arĩa marĩ na tũbeca arĩa Moi atatheragia maitho harĩo. Nĩ ririkanaga ta my neighbor harĩa Naivasha wetagwo Njenga Mabe warĩ wateng'eraga Safari Rally oragirwo hĩndĩ ĩyo tondũ arĩkia anyitirwo kũrĩa Naikuru arĩ na kamũkawa getagwo Coffee House. Arĩkia kũnyitirwo Naikuru ngwĩciria acokire gwĩtanĩrwo gũkũ Nyayo House. Mũndũ ũtarĩ na marutanĩtio. Nĩguo koguo ndĩna experience atĩ gũtiarĩ kwega. Nginya rĩu hĩndĩ ĩrĩa rĩu twagĩkinyire I think ngwĩciria multi-party ĩgĩũka 1992 yanjĩrĩirie rũgano rwanjĩrĩirie 89 hau rũrĩa andũ marutaga kumauga rĩu ciaigana nĩ ciaigana. Nĩguo na ngwĩciria ndarĩ ũmwe warĩa the youngest thĩinĩ wa ũteti mahinda-inĩ macio tondũ ndagĩkoretwo ndaimana na cukuru. Koguo nĩ ũkĩnyita mũndũ aimanĩte na cukuru ũrĩa ona mĩaki ũndũ ũrona ũrĩa mũrekaga kambĩ tarĩ guo mũreka na gũkũ nja. Nĩguo na ngwĩciria twarĩkia ũhoro wa multi-party na Moi akĩoya moko na igũrũ akiuga onake nĩ tũkũmenya nĩ professor wa siasa na agĩkĩeheria section 2A ĩrĩa yarehete gĩgacunjĩ kau karĩa karehete thĩna mũno. Na no kũgatũmire mũndũ gwĩtwo Mativa Onjio na Rubia makĩhiana ta mahũgũya nĩ ũndũ wa mbara ĩrĩa magĩtũnganire nayo. Ithuĩ twarĩ na mũnyaka tondũ tuonagwo ta tũrĩ o arutwo, ũguo mũtĩ na thĩna mũingĩ mũno. Na koguo tũgĩũka 1990 nĩ ũmenyaga rĩrĩa gwathondekirwo ũhoro wa 25% thĩinĩ wa mĩkoa ĩtano na mũtongoria mũnini wĩkuo wa bũrũri magĩkorwo manyitana na Ngirongo nĩ ũndũ wa Waika 92 ĩrĩa yetagwo Waika 92. Agĩkorwo nĩ ahoya wĩra wa gũ-supply t-shirts kũrĩa State House nĩ ũndũ wa t-shirts cia gũgĩka campaign. Rĩu we nĩwe warekereirio Rift Valley mũndũ ũgwĩtwo Ruto na koguo 1990 Mũgĩkũyũ akĩarũkanwo nake na akĩanjĩrĩria kũhungurio mĩguĩ. Mĩguĩ ĩrĩa ũramenya yatũmaga andũ magagĩthiĩ amwe magakua na arĩa angĩ magagĩthiĩ thibitarĩ kũrutĩrwo thibitarĩ. Mĩguĩ ĩrĩa ũraririkana yaikagio ĩgathiĩ ĩkagũtha nyũmba cia nyeki nyũmba ĩkaripũka mwaki. Nĩ ũndũ wa rabuta ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũguĩ. Koguo wathani ũcio na rĩu nĩ different tondũ mbara yanjĩrĩria hau
Gwicia tukire kurikania nao githurano gigithio na iteki. Okay. Mheshimiwa, hena miario wakorirwo ukiaria muthenya wa Sunday kana kiumia na muno tukimenya mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta kuringana na gatiba matamu make motongoria ni guthira marathira na no akiugire kuringana na maoni maku megie mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga negirwo gukorwo akiri president thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Miario kiaria ri warongoragire mwena uriku? Wa mbere twambe tuge atiriri niguo kiria kiiguru tha ici ni BBI. Ni BBI niguo tondu twarikia kuingira kana twarikia kuhotana gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩho niguo no ni kwagĩire gacagaca na gũkĩhĩtithio president wetagwo president wa andũ niguo Raila Odinga itoyo uyu ngiari wake niguo na arikia kwĩhĩtithio ri ũkĩhiana nĩ ta kwang'ethanĩrwo kĩana kĩndũ gĩtagwo stalemate na mũtongoria wa bũrũri arikia kũheo intelligent report arikia kũhĩtithio akiona kwĩna mbara ĩrathiĩ thondeketwo mbara ĩno twĩtaga na gĩthũngũ civil war ĩrongoreirio Mũgĩkũyũ na rĩrĩa arorire ũguo akiona andũ ake nĩ mekũnyarirĩka o ta ũrĩa hĩndĩ ya Kibaki 2007 gwabangirwo na gũkĩhiana ta kwarĩka niguo no we akiuga ndegweterera akiona nĩ wega handũ ha gweterera Kofi Annan ũngĩ akagĩrwo na kũrĩa agĩciria atuĩke Kofi Annan we mwenyewe na ũkĩgĩa na handshake na niho handshake yaciarĩirwo handshake ĩno nĩ yokire na condition nĩ maiguithanĩirie maũndũ ta kenda marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo thĩinĩ wa bũrũri macio nĩmo maũndũ marĩa Raila augire ngũhorera maũndũ maya twamaikia ritho nake Uhuru akĩruta make akĩmwĩra nĩguo ngwĩtĩkĩria na niĩ maya nĩ ngwenda tũkĩmarore na maikara tondũ nĩ maririe mathaa maingĩ mũno tondũ mũthenya wa mbere ngwĩcia maririe mathaa ta kenda na noĩ arũme maikarĩte thĩ mathaa ta kenda makiaragia maunanĩire ndũmwa makĩaria ĩyo ti mĩario mĩnini tondũ ũririkane ũyũ nĩ mũtongoria mũthure ũyũ nake nĩ mũtongoria wa regani arĩ na mirioni kĩndũ 7 ũyũ nake arĩ na mirioni 8 na kĩndũ icio nĩ mirioni kĩndũ hakuhĩ 16 mũndũ wĩna andũ mirioni 16 andũ mathurĩtwo nĩ andũ mirioni 16 rĩ gwĩcia acio ti andũ ahũthũ nĩguo ko mangĩikara thĩ gũcira on behalf ya andũ acio gũtirĩ andũ angĩ matigĩte na thutha tũgĩtua kuga gĩthurano-inĩ noguo koguo rĩrĩa maikarire makĩrora makĩona no mũhaka mbere kĩndũ kĩa mbere mbara ici ciumaga nĩ ũndũ wa kuona andũ ta maraiywo maiyo kabira iria ingĩ kuona ta iraiywo maiyo nĩguo tondũ Mũgĩkũyũ nowe akĩrĩ o mũingĩ ona ageria kũragwo na njohi nĩguo ona ageria kũninwo na gũthecangwo na mĩguĩ na gũkũ nĩguo arĩ okuo tondũ ciana no iragĩciara na no iraciarithio nginya nĩ kabira no rĩu ndũĩ makĩinũkagio mĩciĩ ũguo population ĩrĩ igũrũ na rĩu koguo gũkĩrĩkĩrĩra makĩona nĩ wega marore ũrĩa kũngĩũka nĩgetha complain ici kana gĩthĩngĩ gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩthira na makĩona andũ gwĩcokia kabira ici ingĩ nĩkuo gũkoretwo kwĩ igũrũ mũno tondũ nĩ ũramenya kuma wĩyathi ũheanwo Mũgĩkũyũ nĩ wa gatatũ rĩu Uhuru mũndũ ũrĩa ũkĩte haha no Moi gatagatĩ kao na nĩ ũndũ wa wathani ũcio wa Moi nĩ wekĩrire Mũgĩkũyũ guoya koguo Mũgĩkũyũ gwĩthugunda gwathwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ gũkoretwo hena kaguoya keho yakinya hĩndĩ ya gĩthurano no rĩu makĩrana nĩgetha ndeto ici ihiane ta igũka wega magĩcira nĩ wega mathondeke mũtaratara wa ũrĩa kabira ciothe na haswa iria main iria ciĩtaga atĩ nĩo marenda itĩ ici ũndũ mangĩhota gũkorwo me balance marĩ ũtongoria-inĩ na nĩgetha ona magatiga kuoyaga Gĩkũyũ tarĩ thũ yao tondũ Mũgĩkũyũ akĩrĩ okuo arĩ ona arata rĩu koguo gĩakinya gĩthurano-inĩ atirĩ nganja no tũrĩ maigaga thĩ
no ru na ithu no niguo Uhuru ahote kweheria tutige gwitandikagwo niguo to twagithurana ithu twagianja gwitandikwo no itwana gitandikwo wega agiciria ni wega kugia na mutaratara gutuma kabira ici ingi makorwo me ndugu na kabira na rurire ruru rwito rwa Gikuyu na niho maugire mathondeke mongongerere ite position cia guteithia andu tondu no service igikorwo ikihe andu na tite itari mabururi maria mangi iri okuo niguo na niho mokire na rugano ruru rwa kuongerera gite kia prime minister na thini wa report no ya BBI thini wa report ya BBI no anyita niguo nigetha at least kuhote gukorwo kwina inclusivity tondu githurano giathio no democracy thini wa democracy niguo ndungimenya twatoguthio githurano-ini ringi wone Mugikuyu ninge ni yagiki kuringana nae after 22 mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta we urona no wega akorwo agithie na mbere na utongoria wa mbere tareke nyambe njugi atiriri nake kaundu gaka ni ngwenda kanyitwo wega muno ngwenda tu correct undu umwe niguo mutongoria wa bũrũri ni president niguo wa bũrũri nima giti kia prime minister tutire nakio nima niguo ni turaiguithaniria ona ni gikiritwo ni chairman wa Munanda tondu giki gutire no chairman wa Munanda mekuo tondu icio cikuo niguo giki ni guka kiroka na gioka giki giti gutire mundu tari na giki niki urenda kiheo giki gutire mundu tari na right ya gukirwira kia heo ni akirwirire uri uraigua ndagiriire magomano ni irebe-ini enake president ni gakiuga atiriri mbere kenjuge turaingira no horo wa BBI niguo na niguo gututwara nginya githurano-ini tondu setup iri ereko niguo andu aria manjitie ndeto ici ni ayeri mundu gwitwo Uhuru na Raila na tondu nio moi kihumo kia ndeto ici ri niguo gakiuga atiriri ungithondeka group uri we niguo ya WhatsApp tu ya WhatsApp tu nawe tuthondeke ka self help group ni tuko turi admin andu aria mambaga kuoyo andu maugaga atiriri o inyu mwathondeka ri thi na mbere nigetha mutuonie na kunjira na ku thutha-ini thaa ici gutire mundu ungi uronania tanyitete wega niki giki andu aya mendaga na nikio kiratuma igue ngiuga atiriri niguo tondu no miaka igana ona ri Raila ni ingira haha tondu president tondu Uhuru ndagicoka hau niguo no anyita hau nema nake Uhuru ri gikia prime minister ri niguo Raina puo yao ri nake eguthe hau mweshimwa tondu ecoka gitigiri hau niguo githi wa hau no anyita niguo na tukauga atiriri gitigiki tondu gikoyo ni leader wa majority ri niguo thini wa bunge uria ugakorwo na majority thini wa bunge ri Jubilee ngithio ri erathie niguo mundu ugakorwo na chance ya gukorwo ena andu aingi thini wa bunge niguo ni Uhuru Like ngori kiuria nanyita koguo ti ona tini ndirauga kingithio uguo BBI ithondeketwo niguo automatically Uhuru angia ku resign politics niguo athie na kiama gikiretwo Jubilee tondu igana niwe mutongoria wakio niguo acio marakayana kuria nja makamukore haria prime minister like ngori kiuria mweshimwa ngwicia ni ukuririkana hindi ya campaign na ngwiciria mutongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta na munini wake mari kuria mwena wa Naikuru kuria umite na kuringana na miario ria mutongoria wa bũrũri arekereire auge ni 10 gwenda kwira atiriri nyambe gu correct niguo Uhuru ndaririe horo wa 10 ya Naikuru aririe na kuu kwa Nandi thini wa gicokia Rift Valley kuria kuri different ya Naikuru to Naikuru neta central igetwe kuga tondu tumitaraga na Laikipia na Nyanda no neuge ni 10 aririe na kuria mwena wa andu aya megwitwo Nandi kana Kalenjin ndigatuike turibo no guo niguo kuri tugakuigwa ta ndiraria uri tondu guo niguo kuri niguo na gutikire andu aingi andu aria majority na kumia acio koguo no ngwete uguo na Moi ari thini wa mucemanio wa gisiasa ngwicia no wega ona aria thurite maneranira maundu maingi muno mangi practical na mangi matari practical no toria wiraga muiritu ati we ndukamake we twathie mucie iyo kibuha niguo nikukugurira meri
Ukimenya ni maeni kwanyora gutire mai maria maingi muno mangionekana makirai na agetikira na akeraga mwenzake nie kure ona ni meri ndi mwirire no anyita no amenyaga arikia kunina thiku ithatu aimanja akiona uria guikarite akamenya guku na meri anga ndirona handu ingigika atia ingioka kuingira kuria Rift Valley nyambe gutariria no guo niho handu haria ngwira andu manyite wega gutiari kwega hindi iyo tondu andu acio matiendaga Ruto na Ruto niwe wetite munene nigetha athia mwariririe agerie kumacokia raini no anyita ndakwira Ruto ndari campaign-ini koguo no muhaka mundu uria werire munene atangathe uguo ni Ruto no amwirire andu aya utangimerira ni ngathie 10 hati gukorwo hehega no urikane Uhuru ndari atangatha uguo Central ndari atangatha uguo Nairobi ndari atangatha uguo region-ini ingi atangathire na hau maita maigana maita meri na ni manne tungeimirwo kura ni andu acio munyakora twari naguo ni tondu kura ciao matuma ciathiaga kana Hauo mahire-ini macio mundu nikuha athia o kumera maundu maria matagikorwo ku tondu ni marikana uyu mwene andu ni amwira na nikio ungiririkana Ruto akihojio thiini wa TV-ini niga maita maingi muno gutire mundu wina thire wake hauo hatire thire na ndari acio na ndari agweta kiruta kiu andu aria Kenya be gutaririe niguo nyite hindi no rona tamu ya mbere andu aya itu aya urona mena mundu gwitwo Ruto aya a Central ndui maturaga maragara-ini kwa Ruto makigira mbeca no anyita iyo ndi muira tondu akijuri ndamenyire ate itondanagitiro no ni itagithire niguo na mathiaga kwendia maundu meri mwaga kuthura Ruto 2022 andu itu no makahurwo Rift Valley no anyita no aria marendi uguo ri menako me gitaru giki kia Central niguo wakeri mwaga guthura Ruto ni akagwithia Uhuru 2017 niguo mathabu make ucenji tondu niki kiroka mbere ti 2017 no kerwo mundu urio waga gukamuthura 2022 ni akugwithia mundu wa 2017 no anyita guoya ukianjiriria kwendio kuri Gikuyu di kantu hamwe na riu ri hindi no urona mundu gwitwo Ruto arera Uhuru athia tangathe uguo ri akururetie wara ndoni amenyire Uhuru ni agutangatha no ni amenyire hau niho andu ake akambera menyitirire we aikarite mweno rweraga andu ake tindikai Uhuru ni gwire miaka iko no kiuria kiria gwenda gukuria ni riri wewe na kura yaku niguo yandikitwo u John Muiruri Njuguna wigiire u nie uria ngathura no gwire uria ugathura unjire no gwire ndina kihoto gia ukwira aca watho ni witikiritie gwire aca na uyu rerwo 10 no ucio rerwo 10 Ruto Uhuru ri arerwo ni gwire 10 icio ingi 10 to kura yake ni mweri ni gakihitukia Ruto wiki aca ndoni ona ndagirwo gwiciria no ngathura tondu kiu ni kinyume gia sheria ndikana uyu uguo we no uyu ingigwita undeithiririe gwikia kura wagirwo kwamba kuria kiapo niguo ndukae kuga no ndeka atia niguo kana tiguo haha harariririe 10 ni aya mararia uhoro wao 10 ni kura yaku ni uturaria uhoro wayo 10 no wajira 10 no magaturania atiriri ni yao ni ciao ici 10 na Uhuru eneyo imwe niguo nikahitukia Ruto aca ni ciao ici ciaragio uhoro wacio no ndirikane katiba ndetikiritie ona ngorwo ngimenya no gaikiria nie mwashimo turike tondu na mathama itata makoro magitira njo no okoro okiaria na muingi wa Kenya wari na muingi wa kuria thiini wa kaunti ya Naikuru ni mande amenya hena kaundu ungikimera tukirikiriria mbere tareke njuge ni gwenda kwamba kumera mbere ma support kindu gitwo BBI to BBI wira wa ma ona mundu uri era favor muno haria tukinyete no horo cio prime minister wina hinya mundu wateithika muno ni Mugikuyu tondu ndakahurwo ringi ni mundu agathondekerwo bara ringi bara ino iratindekirwo ni tukahurwo twaga guthura ng'ania reke yuke iyo ni tukabambana nayo tondu cianoka yari ku 92 yari ku 97 yari ku 2007
ingigakinyira hindi yo na tondu Uhuru no gakorwo bado ari president tondu no geka handing over ithio wira witu ni kumwira arangire bururi na tigirire githurano giekwo ni kwagia na thayo undu mugikuya atakanyarirwo ni mundu tondu gutiri mundu wagirwo kurazimishwo guthura mundu thiini wa Kenya mundu wagirwo guthura mundu uria Kenya arenda ni na gicoke ndikimere ndirio kuo na mwaka wa 2020 wakorwo uri okiria ndirageria kugucia irio nyone kana he handu ingikiona gite kia munini wa president thiini wa nonete thiini wa BBI ukirikana senator hau thiini koguo ndingithura gite kiu niguo no ti mundu eheaga ni ku nominatagwo ni presidential candidate niguo na andu makinyite ni undu wa gutuma handshake igacire wega niguo ndaugire ndikwariria kunene uhoro wa handshake ngiuga gukora mundu gwitwo Raila Riko na ngikingira ODM koguo twi nake kuria ODM niguo ukeri uhoro wa handshake ni ndimurokagira rucinde tukaba tukageithania atari aramba kuma guthie gwetha murata ukamwira uria gwika atari arathie kwamba kuona murata we gwitwo Uhuru nema tondu ni ndaugire ndoboke ku thiini nigetha handshake iko imate kabisa ndakena muno makiria tuma na senator Paul Njoroge gwiciria wagithie kwe muru gwitwo Raila Odinga mweshimwa ri no ukimwira twake mufatara onake no ukimugeithie muno ningumugeithia kabisa ona utuika riu akiri Ruraya ya America na magicoka ni undu wa ukura gikikire na riu mbere nduyona ndina kiririkana kuhe jamii ya Moi pole sawa koguo Moi ndui haria ndinarikia 1997 ni ndamuheire farewell njega tondu ona tutindikanite atu atindikanite 97 ni ndathire Kanu na ngithie kumuteithiriria kuhuranira giti kia president kia mwisho niguo na farewell na ngikorwo gitongoria ruhonge rwa Operation Moi Win ya 97 the national chairman koguo ni family tukoretwo tukuhaniriirie muno despite maria makihetukire na kuria thutha na koguo ni muthuri wakua ahetwo gitio muno tondu nowe andu aingi ni marendaga muno guthie kuhoya mawaitha kuri we tiga no rutwa kigiriria kigo cio ndai na bata nake no ru aya ngi gutigwica he mundu matakiithanitie nake guoko omuga kigeria gwetha kirathimo kuma kuri we na nukiona ona Uhuru ni product yake thank you gwiciria no turi gwita oli toro ringi niguo tuko tukiaria maundu matiganite maria magithina na mbere na kuyumiria guku buru tondu ndiramenya ni maundu maingi ukiri namo ungira okorwo ukimenyithia Wanjiku na Mukenya haria hothe agikorwo ari niguo kahinda gaka tumana mweshimwa Paul Njoroge guku gwa Gikuyu TV niguo kahinda gaka reke tunyitanira mundu gwitwo Ken Maina niguo akorwo agitumenyithia maingi megie mathako koguo ndukae guthie kuraya. Thank you.